ceceni ya Inooro TV. Good. Kohana tia rucini. Rucini rwa Kamau akang'ethe ni rwega. Rwa Njoroge wa Githĩnji ruhana atia. Ona ni rwakwa ni rwega muno. Niguo. Na ngagicokeria Ngai ngatho. Ni tondu wa kiheo giki kia muoyo. Niguo. Gukorwo twi muoyo, kio nikio kiheo kiria kinene Ngai angihe mundu guku thiini wa thi. Gicoka riu gikongerwo ni mau ma gitogi ma mwiri, uhoti wa kimbeca, ona gukorwo na family, gukorwo na arata. Icio no iheo mwanya no kiria kinene gituigananagia ithuothe kiheo kia muoyo. Nikio tugaga twacemania, God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ tucenjagia. Icio nĩcio thiomi iria tũngiuga atĩ mũndũ aiguaga, mũndũ ahotaga kwaria, ona mũndũ ahotaga kwandĩka, no kahora rĩ, no ũmenye rũthiomi rũngĩ ũngĩkorwo na interest ya kwenda kũrũmenya. No he rũthiomi ndĩrona rwaragio nĩ andũ amwe. Tondu ona ndimaretwo filthy rich na ngene millionaire. Rũthiomi rwotongana rwa kwaga ri. Tondu tingiga utiganu wa gutonga ti guthina ni kwaga hihi. Niguo. Tondu ngiuga ni thina ri, thina naguo ni kuringana na urarora na njira ihana atia. No ndironire andu aria mararĩira muthenya wa mbere aria marokire aria mendekithĩtio matuĩke ma minister. Matuĩrio tondu nĩo mareyugĩire ri. Mũndũ aroragio atiriri. Kamau tũngĩkũrora ri. Kana ũngĩenda gũtwĩra hihi tũindo twaku tũhana atia. Tuthe nditũrĩa wĩna tuo ri. Tũhana atia. Mundu rambire guticaraia iraticwo nginya kuria mitandao-ini ronaga noguo ndu uria urariririo ni mundu gwitwo Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi endekithĩtio gutuĩka ta nyabara ya ndudu ya ministers tondu wira wake kana giturwa giake kiretwo prime cabinet secretary njetĩkĩria tumwite nyabara yacio angi na wabici ciake ni iranĩrĩirwo kuria cirĩ kuria railways. Aramakia andu na kĩ Musalia Mudavadi utonga wake utaranĩria ri na uria athukumite kaida ka miaka 33 ri na ni kundu gwicikia siasa-ini ri na shares cia makambuni tofauti ri na akorwo he handu akomborithagia nyumba akona rental ri na ni ari property yani rental ri na ni ari ndege ciake ci kagatia cikuaga andu ri tore mundu gekona matatu guku barari Mudavadi ni ari matatu. He has and planes offering exclusive air services. Araigire tonga wake ni wa 4 billion. Kama ushiriki bilioni 4 ungicirora irutitio na thutha kana na mbere ti mbeca nini. It's a lot of money. Andu maramakire ni kuigwa 4 billion. 4 billion na magakiuria atiriri mundu na 4 billion arakenda wira wa thirikari wake. Wina 4 billion guti kundu no githukuma mbia icio nginya gwa thirikari. No ndu wa mabiacara make na maundu make ri makiuria haya mundu ucio uretangathire tonga wake ni mundu to Eden Duale. Eden Duale araigire ni ari bori zitawatia tonga wake ni milioni 851 na aradrekithia tika minister wa ugitiri niguo defense na akaiga ni ari ngamira 231 ni ari roru rwa mburi na ng'ondu na no akiri nyumba akite cia cimuheaga mbeca na njira ya rent. Ucio ngi ni uria wendekithĩtio gutuĩka munene wa watho na niwe urari speaker wa bunge ya bũrũri kwa miaka 10 egwĩtwo Justin B. Muturi urio indo ciake cigana atia ri araugire ciraregera haria ciringi milioni 700 iria athukumite na kurima ni murimi iria athukumite na kuheana motaro megie ke watho tondu no wakiri na pension yake amekira hore aronire utonga wake no ukinyira hau ciringi milioni 700. Ndagĩtarĩ Alfred Mutua arendekithio gutuĩka minister wa maundu ma nanja nake ni aroririo Mutua ukoretwo uri government spokesman ukoretwo uri governor wa Machakos miaka 10 tatwire wina ki
araugire mathabu make maramuonia ciringi milioni 420 iria athukumite na akonjorithia kuria mikawa-ini o ndumwe na other businesses. Ni ari biacara ingi ugu ekaga. Ni ari mukawa witagwo ANL Hotel na as well as other businesses. Na reiga ciothe cia gitarani togwa akiuga ri ni 420 million. Alex Wahome ni mubuge wa Kandara na arendekithio kuruta wira wa minister wa mai. Araugire we ena family yake na marita family ni mari kambuni ya wakiri na utonga wake wa muthuri wake na wa kambuni ya wakiri wothe ni ciringi milioni 281. Niguo ndungiwikirirwo ngathiti ni ati muteti ugwitwo Gladys Chania ndamenya muthi etagwo Gladys Jerry wa Mwangi kana nio Gladys Chania ni ekuhingirwo kahinda ka cima mugwanja cio thiku mugwanja ciukite ni kiumia kimwe ni undu wa cira uria akuruhanitio na gikuo kia muthuri wake mena mundu ungi igoti rirathanire mambe mahingirwo thero nigetha mwena wa uthuthuria ri uthie na mbere na gwika uthuthuria kahinda ga kiumia kimwe cira cio ni ugathikiririo ringi kana ni ukagwetwo ringi muthenya wa Jumatatu kiumia giukite. Tukeria cia cira hekiria ngatheti ya Daily Nation iroria na ni thutha wa athitangani kuga ni mekwenda uthurima ringi fairo cia cira uria ugumeire deputy president Rigathi wa Gachagua wa gwikwo ungumania wa ciringi bilioni 7. Riu ngatheti iroria atiriri aota macira maria mangi turona marathi magithiraga ri ma aruna hakuhi aruto ri uyu wa Gachagua wa ciringi bilioni 7 ri onaguo urorete hi kuharagana kana kuwathira. No ndona handikitwo rugano-ini ruru ati macira mamwe marehetwo igoti-ini ni tondu wa itumi cia giuteti na nikio riu gukorwo hena thina office ya DPP imurikwo nigetha kumenyeke kana cira ni ugukua kana ndugukua ri kana ni mamwe macira marehetwo makenda kuherithia ndomo ni ndu wa mirugamo ya kiuteti. Tugicoka haria haguthurima andu aria mahetwo mawira kana mendekithitio umuthi ni muthenya wa Kithure Kindiki endekithitio iroriko arendekithio gutuika minister wa interior kana wathani wa thiini wa bururi. Aumwo thutha ni Professor Njuguna wa Ndungu ucio arendekithio gutuika minister wa kigina. Aumwo thutha ni mundu gwitwo Davis Chirichir ahetwo wira wa energy hinya uria tuhuthagira. Acoke umwo thutha ni Aisha Jumwa uria witaga shangazi wa taifa kana mekatilili wa menza wa the present century. Modern mekatilili wa menza. Haya ucio ri endekithia atuike minister wa wira wa muingi niguo wira wa muingi na maundu ma agenda kana mubire na Moses Kuria ni wokuhinga hwaini akiurio ciuria cigimaina na wira uria hetwo wa wonjoria. Heka undu kangi ndona tungihutia ati hari andu 10 hari andu ethe 10 ana makoragwo na thina wa meciria kana ni marituhagirwo ni meciria undu uria ucoka ugathio kaneneha ugatuika murimo. Andu ani makoragwo na mathina maingi muno megie horo wa kiria kiagago kwaga gukinderia kuigwa matire ndondu kuigwa matirenda tarua thie handu ri ndarahota kuiganira ndarahota guthikiriria ndarahota kuiga na njira ria yagirire na mathina ma mothe macokaga makaneneha magatuika murimo. Tukurora horo cio thiini wa page 2 ya gatheti no ya Daily Nation. Undu cio ngi ni uria gukoretwo na andu makiariririo horo wa thutha miaka 70 ya gukoragwo na ikundi koragwo borithi-ini cikoragwo ikiruta wira citagwo elite squad. Riu ni gugo ndicikweherio kana ni ireheririo ni undu wa watho wa president. Gatheti ya The Standard nayo irauga ati gatheti ya The Standard hatire na ngurani no teo ya Daily Nation ino tu undu uria yagitwira no kuria president Uhuru Kenyatta atindaga turerwo riu ni agire na mucii ungi ena mucii wake ekangiri imwe mugunda agurire kuria Transmara na kuria Naroko kundu kuretwo Ololmongi Lolgorian okira rucine kindu kirionaga ni nyamu ikima Tanzania igioka Kenya ena mucii na ni araka mukaba wa gendi kunu kwatindaga hwaine nukumuona agitembea ku gicagi kiu ondu mwa akinyuaga gachai na locals koguo ndari gatundu na ndari mucii wake wa Nyali ndari mucii wake wa guko Nairobi aronire wega ni aritaire mucii wake wa kuria Narok kuretwo Lolgorian kuwa gweta Transmara akiroragira Mara hari ari ri akirorera nyamu ici kihitukana igithie ri ni handu ari cionaga ekangiri imwe. Ni twina mweshimiwa Kũrũria mbunge wa Gatundu North tukiaria
cia Gatũndũ North. Na nĩ twĩna mũmbunge wa Naivasha ũgĩtwo Jane Kĩhara, Mheshimiwa Jane Kĩhara, na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũtongoria wa atumia na maũndũ marĩa marĩ mbere ya metha yao, makĩria marĩ atumia na maũndũ megiĩ atumia thĩinĩ wa mbunge ya 13 ya bũrũri. Thengiũ mũno. 2248 no namba itũ SMS ũngĩenda gũtwĩra ũndũ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Good morning. Na nĩ Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ndĩracokeria na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ ma nĩmo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Igoti rĩa Kiambu nĩ rĩathanĩte kũhingĩrwo kwa mũteti Gladys Njeri Mwangi ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Gladys Shania, hamwe na mũruti wĩra wake wa mũciĩ gwĩtwo Morris Bogua, kwĩrwo arĩa maragwetanio na njũragano ya mũthuri wa Gladys, Engineer George Mwangi. Igoti rĩathanĩte erĩ aya mahingĩrwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ona gũtuĩka mwena wa thitango nĩ ũkũrahoete thikũ 14 rĩrĩ maabitha a ũthuthuria marathiĩ na mbere na ũthuthuria wao. Gladys Shania kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri, nake Morris Bogua kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ wari na ũhoro ũcio makĩria. Igoti-inĩ rĩa Kiambu nĩ kuo Gladys Shania Mwangi na mũruti wa wĩra mũciĩ gwake mwena wa Mang'u makinyĩtio kumenya mwerekera wa ũrĩa cira wa njũragano ũrĩa ũmang'etheire ũgũtwarithio na mbere. Erĩ aya makinyirio mbere ya mũcirithania Wilson Rading, mwena wa thitango ũkiuga ũthuthuria ũrĩa ũnganĩtio kwa ihinda rĩrĩ ũramakuruhania imwe kwa imwe na gĩkuũ kĩa Engineer George Mwangi. The first respondent is the estranged wife, who were last seen by the deceased, with the deceased in his house at Mangu. She had reported a case of a missing person, and upon discovery of his body, the case was booked at Kamwangi police station. Preliminary investigation conducted by the police shows that the suspects in court are linked to the murder. Mwena wa thitango ũkũhoete igoti gũikia rũmande erĩ aya kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo kũhe maabitha ũgacĩro ihinda rĩiganu rĩa kũngania ũira wao, nĩguo kũiguithia igoti atĩ nĩ maerĩ aya nĩo ageri ngero ya kũraga Mwangi. Mũtwarithia wa cira erĩte igoti kũrĩ na mũruti ũmwe wa wĩra ũkũrĩkanĩte ta John, no ndaramenyekana kũrĩa arĩ, na maabitha marekwo aya gũkorwo onake nĩ oragĩtwo, na ũguo ũyũ nĩ cira ũrĩ na ũritũ mũingĩ. He was living at the deceased house in Mangu, who is missing to date, and the presumption are that if the deceased was eliminated, he must have been eliminated too. The first respondent reported a missing person, and that missing person was found murdered, and that is why the court should take this seriously. I humbly submit. Nĩ ihoya rĩreganĩtwo narĩo nĩ mawakiri a Gladys Shania hamwe na Morris Bogua, makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri Karathe wa Ndũngi na Daniel Gacaũ, arĩa merĩte igoti gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kũhingĩrĩria aya erĩ, amu matirĩ marathomerwo thitango na makoretwo therũ kwa ihinda rĩa thikũ 3. What the prosecution is asking you to do is to extend time for them to be held further. Does not have any jurisdiction or authority to extend time. It is simply not provided for anywhere in the law. And a court cannot be asked to do what the law does not allow it. Agĩtuithania ihoya rĩrĩ mũcirithania Wilson Rading augĩte kũringana na macokio ma mwena wa thitango na mwena wa thitango erĩ aya megũikara rũmande thikũ 7 ĩndĩ ti thikũ 14 ta ũrĩa mwena wa thitango ũkũhoete. It will be of less prejudice if the period that is requested, I can see that it is the 14 days, but the court will allow the period to be for 7 days. Yeah? So the application dated 17th October 2022 is allowed for a period of 7 days, then we shall mention it on 24th of October 2022 for further orders. Ekwĩrwo aya erĩ maikirio ngono mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku thutha wa mwĩrĩ wa George Mwangi kũrogotwo mũtitũ-inĩ wa Kieni wohanĩtwo na maratathi na magotoni thutha wa kwogwo kwa ihinda rĩa thikũ 2. Athuthuria maugĩte Mwangi oragĩirwo nyũmba gwake mwena wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo, ngucanio gatagatĩ ka mũtumia wake Gladys Shania igĩkwĩrwo nĩcio kĩhumo kĩa njũragano ĩno ĩrĩa ĩrĩ na magigi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Wega muno Mwangi wa Maina. Ni hinda thirikari nyihanyihia mutugo wa gwetia irio kuma mabũrũri ma nanja na yanjia gũciarithia irio ciayo. Amukwaga gwĩka ũguo nĩ kũiga bũrũri ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ya gũkinyanĩria muothe wa irio thĩinĩ wa thĩ mwena wa Rombo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Julius Karaithi wa Munene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rungu rwa ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ya kwa gũtigana na thutha ũkinyanĩria-inĩ wa njĩra cia gũciarithia irio bũrũri-inĩ, mĩrĩre mĩega, rĩera rĩega na mũtũrĩre mwega, bũrũri wa Kenya ũkinyanĩirie mũthĩ wa irio thĩinĩ wa thĩ, ona gũtuĩka ti gũtheke amu gũtirĩ na irio cia kũigana bũrũri-inĩ. Muthenya ũyũ ũrarĩ ũkinyaririo muthenya wa ira tarĩki 13 mweri wa 10 o mwaka, hĩndĩ ũratindĩkwo nginyagia muthenya wa mwambĩrĩrio na ũrahanĩkagĩra mwena wa Rombo, Loitoktok, kaunti-inĩ ya Kajiado, igongona-inĩ rĩrĩa rĩganĩirwo nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. We have suffered a prolonged drought with 4 depressed rain seasons, and this will probably not be the last time. Rigathi augĩte bũrũri ũtangĩciria njĩra cia kũnyihanyihia ũgũri wa irio kuma nja na kwanjia gũtũma kĩo kĩao mĩgũnda-inĩ gũciarithia irio, bũrũri waya gwĩkora haceke matukũ megũka. His Excellency the President has from the onset identified the provision of affordable and accessible inputs as a priority intervention. Muthenya ũyũ ũrakinyanirio rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria icigo-inĩ itiganĩte rĩrĩa andũ matanyihĩire milioni 4 na mahiũ kĩhĩri irikĩte kĩgirĩko-inĩ kĩa o muthenya. When we are asking for relief food now and some support, it may be interesting for you to know that we are thinking about long term as well. What are the new innovations that could make them produce food for this country? Your Excellency, you know there are many counties that are struggling, but this particular one, because of the way I've visited others, this is way ahead. Thirikari yaigithĩtie ciringi bilioni 3.5 kwamba kũgũra makũnia milioni 1.5 ma bataraitha ĩrathingĩrĩria ũhandi wa mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa rĩhiũ icigo-inĩ iria ciamũkagĩra mbura nini ta icigo imwe cia kaunti ya Kajiado. It's clear that we must make significant transformative and sustainable changes to our agricultural strategy and do so urgently, given the pace at which climate change is impacting our agriculture. Rigathi augĩte thirikari nĩ kũrutithania wĩra na anyiti itemi yothe ona arĩa matathurire thirikari yake na Ruto nĩ anyite ũgeni. Wewe ukikosa kufanya kazi utaulizwa na raia, si ndio? So wewe kama umepewa nafasi, wewe shikana na serikali ya William Ruto ufanyie wananchi kazi. Mweri muthiru thirikari yarekereirie mũrigo wa irio kũrĩ kaunti 23 iria hutie na ĩrĩ ona mũbango mũrũmu wa gũkwamũra a Kenya kuma gĩtango-inĩ gĩkĩ. Giribotera Inoro TV. Njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. Karaithi wa Munene. Nyabara mwamure wa ndudu ya Minister Musalia Mudavadi na mũrũnawe ofici-inĩ ya munene wa watho Justin Muturi meranĩire atĩ makidirwo nĩ mbunge ya bũrũri ofici-inĩ ĩrĩa maamũrirwo mekũhũthĩra uge na ũge wao gũteithĩrĩria honge ciothe cia thirikari gũkinyanĩria wĩra wacio. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũthũrimi wa aruti wĩra a thirikari, atongoria aya no mateterithĩtie atĩ gũkinyanĩria wĩra wacio kĩhinyio no nginyagia wabici cia mũingĩ iria matongoragia cituranĩrwo hau cithugunde njĩra cia kũhotithia a Kenya gũikara makĩmenyaga wĩra ũrĩa kana wĩra ũrĩa ũrarutwo. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mihango ya kiumia kĩgima ya gũthũrima ndundu ya maminista thirikari-inĩ ya William Ruto ĩrugũrĩtio nĩ arĩa mamũrĩtwo gũtirĩrĩra mihango ya ndundu ĩno, arĩa nĩ hamwe na ũrĩa wamũrĩtwo ta nyabara wayo Wycliffe Musalia Mudavadi na mũrũnawe ofici-inĩ ya munene wa watho Justin Muturi. And tell this committee the truth, the whole truth and nothing but the truth. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima aruti wĩra thirikari, nĩ eheretie nganja cia ũhoti wa bunge gũthũrima Mudavadi thutha wa mwena wa arĩa nini na hau kabere kũnyitĩrĩra atĩ gĩturwa gĩake gĩtirĩ gatiba-inĩ noguo ndagĩrĩire gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. The designation of a prime cabinet secretary is not inconsistent with any provision of the law or the constitution, and therefore the designation is properly, legally and constitutionally grounded. Wewe katika ile nyadhifa umepatiwa, ni njia gani utaweka mikakati kuonyesha mambo haya yatatimika na Mkenya asiwe tena atakuwa ni mambo ya kungoja kama ile the big four agenda ambayo iliwekwa na serikali iliyopita na ikuweza kutimiza? Katika ile manifesto yetu
ya Kenya Kwanza. Hii agenda ambayo imetajwa hapa imenukuliwa kule ndani, iko kule ndani. In a presidential system where we have the three arms of government, in your view, do you think this is a working system? Given that we've had this constitution for the last 12 years or so, it is still work in progress. But we should not rush to change or try to fix this or the other until such time as we have fully implemented everything under the constitution itself. Mudavadi na Muturi meranĩire atĩ mekũhũthĩra ofici ciao kũringana na watho gũtigĩrĩra atĩ wĩra wa honge icio ingĩ cia thirikari wakinyanĩra na njĩra ĩithiranĩte. The Attorney General's office, the state law office, should be like a premier law firm. It should be the place where even citizens would feel inspired to visit to seek legal advice. But economic diplomacy is going to be very critical. What are our interests? We must quickly see how we can benefit from areas like the African Continental Free Trade arrangements. Ũthũrimi-inĩ ũyũ macira marĩa managũmĩra atongoria no mamaumĩte thutha na gũtekũmakania ũrĩa marĩkĩrĩire amemba kamĩtĩ ĩno mamatindĩkĩte makĩenda nganja cia ũhoti wao wa kũnyitĩrĩra ofici cia mũingĩ cieherio. I took up the role of dismantling the network of the Goldenberg Hydra. Justin Muturi no ongereire atĩ no nginya ofici cia thirikari cicenjie mĩtaratara yacio ya ũkinyanĩria na cihĩmbĩrie ũndũire wa kũmenyithagia Akenya wĩra ũrĩa ciraruta, no wa mũthingi no nginya cihũthie na cikuhĩhĩrie Mũkenya motungata marĩa ciheanaga. The recent complaint from the Office of Attorney General has been that they train, they employ, train state councils, and they end up losing most of them to, most interesting, Mr. Chairman, to Parliament, to the judiciary, and to the ODPP. That is a matter that really the Attorney General should be able to address. Kamĩtĩ ĩno rĩu yatigaria gũthũrima mũndũ ũmwe ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa gĩa bata gĩtarĩ gĩa kũrũgamĩrĩra rũhonge o ruothe, nocio nĩ Mercy Wanjaũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ mwandĩki wa ndundu ya mamĩnĩsta. Thutha ũcio nĩ kũhanyũkania na mathaa tondũ no nginya ĩkorwo ĩrĩkĩtie wĩra ũyũ gũgĩkinyĩria tarĩki 28 mweri ũyũ na riboti yayo ĩkorwo ĩtemanĩtio kũrĩ mbunge ya bũrũri tũgĩkinyĩria tarĩki 3 mweri tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkire tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ acio angĩ marathũrimirwo ithaa kana mathaa-inĩ ma mĩaraho, na tũraria ũhoro wa Aden Duale, Alfred Mutua na Alice Wahome. Icio tũkũmenyithia tũcokereria, reke twambe twĩkĩrie. Imagine we gwatire broti ya 50 by 100 na thogora muhore ithano wa proper. Yes! Thogora wina discount ya 30%. Kuma tariki 17 nginyagia 26 uyu wa October. Zani Properties Limited turakuhe offer hari broti cia Malindi Chakama along Salagate bypass. Amwagura gatagati-ini ga tariki 17 nginyagia 26. Tukwenderia 70,000 hado ha 100,000. Booking ni at 20,000 Kenyan shillings only. Na site visit ni tariki 28 October. Thutha wa kuona broti ni tugashera beach oro dumwe na historical sites cia Malindi Ekametoke. Hora 0711 082526 kana 0716 929292. Zani Properties Limited, kuigithia na teri tigote. Ukire gafurasie kanyada bafuye hane mwaga mwe. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke. Yenda kurekerete na muno. Na gutiri uthomaga na rĩo ngi. Ihinda rĩu nĩ nginyu.
ria gutinia mukwa wociari naguo wendo ri ni uri cirio ro wakuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wakirogo ugiciria mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita uriro wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Nie ndiciragia ati Raki ni murata na uria ndirona nie ni ndiraiguira ati wenda kwendete. Umothe nduguthie practice kwaria horo wa magutire kundu uguthie niki tondu ni murathi na mahira shopping. We mundu mwega mundu akigeria tego kago kunambiriria gukuruma nikio ni tuguthie uhiki ucio na tukumoni ati ni mahitetie. Ni wega muno nindu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Aden Duale uria uthukiirwo giturwa kia ugitiri wa Alfred Mutua na kero thukirwo giturwa kia minister wa maundu ma nanja na Alice Wahome thukirwo giturwa kia minister wa mai nio marathurimirwo mathai-ini ma miaraho muthenya wa mbere wa uthurimi ucio. Duale araugire ati thirikari yake ni kerutaniria hari guteithiriria afitha a ugitiri kung'ethanira na mirimu ya meciria. Mutua nake augite ari na mubango wa kunina riboti cia aruti a wira kunyamario nja wa bururi kuria nake Wahome augite ati akindirwo agutigirira ni acaria njira cia kugetha mai niguo kung'ethanira na thina wa mai. Kate Muthoni ni mwandiki wa mohoro na no horo cio makiria. Thaa 8 cia muthenya niguo mubunge wa Garissa Town Edward Duale uria thukiirwo giturwa kia ugitiri wa mihaka ambiriirie guthurimwo ni kamiti ya bunge ya bururi kuria kamiti ino imuhungite cigi uria akung'ethanira na mutugo wa ndugwitio mahaki hindi ya woyani wa afitha a KDF na honge ingi cia ugitiri. Even when the law Duale set up bases and camps, serious camps in those regions to deal with cattle rustling. And I can assure you, Honorable Member and the people watching me, that it will not be business as usual. Under the leadership on the Commander-in-Chief, Honorable William Ruto. Oho Duale agithurimo augite thirikari kugerera ruhonge rwa KDF na ministry ya ugima wa mwiri ni ikoretwo ikirutaniria hari guteithiriria afitha a ugitiri niguo kung'ethanira na mirimu ya meciria. There is the KDF and the Ministry of Defense have invested heavily. We have a wellness center in Langata. They're building forces, Mr. Speaker, have done very well. Toga wake ni wa ciringi milioni 420 na hindi ya giikaro giki Mutua oritio ataririe uria akung'ethanira na thina wa Kenya kunyamario na kuragwo riria mathie kuruta wira nja wa bururi. I'm going to ensure that we work with the labor team and the labor ministry to ensure there are systems in this country so that we are able to know who really needs to go overseas, how it is done. Are these girls trained? How do they get to go there? When they arrive in Saudi Arabia or other countries, do we monitor where they are, where they live, etc., etc.? Na kuona mbara iria ikoretwo gatagati ga bururi wa Russia na Ukraine irerekana niyo ikoretwo igicungiriria thogora wa indo itiganite wambatira guku bururi-ini. Mutua oritio ataririe kinyariria ministry yake igukorwo igitacukia ahitithio niguo kung'ethanira na thina uyu. Sisi kama nchi ya Kenya tumeshiriki sana. Tulikuwa kule New York ambapo kuna mswada uliletwa katika ile tume kuu la wanaita la kimataifa la mambo ya usalama, na tukaweza kupiga kura tukisema kwamba hatutaki vita hivi viweze kuendelea. Sisi kama nchi ambao mkakati yetu ya mambo ya usalama, mambo ya kimataifa, ni kusema kwamba tunashirikiana na nchi zote. Urusi ni rafiki wetu, Ukraine rafiki wetu, tunawahitaji, tunaongea nao. Alice Wahome uria wamuritwo ta minister wa mai niwe uthurimitwo ari wa muthia giikaro-ini kia muthenya wa Jumatatu kuria oritio ataririe uria akung'ethanira na thina wa wagi wa mai uria ukoretwo ugumiire icigo imwe. Development of dams infrastructure is a big solution to the question of water, because dams can be able to hold rainwater, water flows from floods, and I have looked and seen that we have a long list of dams that are either 50% complete. A few have ran into problems because of
either the contractors have ran into serious financial issues, but majority of dams are kind of halfway. Kuringana na Wahome ari na utonga wa milioni 218. Wamurani wa Alice Wahome na Eden Duale wa Kidroni kamitino ya bunge ya bururi atongoria maukoro magitiganiria iturwa ciao ta abunge niguo makoro makiyukia wira wabici-ini cia ministry iria mathukiirwo thutha wa cikaro cia muthenya wa umuthi andu acio angi 19 aria matari marathorimwo matanyitwo gukorwo marikiriirie mihango ino mbere ya hwaini wa Jumamothi. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge ya bururi njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni ndo riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirihira mohoro maitu na njira nguhi ma itha riri mohoro mangi otomacio nona cihanda thaa 3 cia rucini. Urathie na mbere na kuria tabarira ino wendete ya Inoro rucini. Mundu gwitwo Mwalimu Weston ndakuona uranjira ngugeithirie Reverend Nicholas Nyamu wa ICK Mwe Town na niendete Inoro no kage kabathayo. Mundu ngiretwo Jerry wa Uji aranjira atiriri koro jitagwo na gikamba igitagwo Nzolo ngimuno Jerry. Haya mundu gwitwo Kinyoira tugeithika muno. Mundu gwitwo bwana Njoroge ni Mr. Shege Kibage Secondary School geithiria mami. Mundu gwitwo Jeanette Katahia njira uini kiki gituma kaba gutigana na mundu handu ha gutigirira ati gutigana kwanyu gwatigana na njira ya njorogano eguciria kuri akitaga rugano rurwa ati Gladys Chane ne kuhingirwo wiki enge ngima. No wageithio ni Ethan araigo mugeithiria principal wa thukuru wetagwo Sister Lucy Ndongo kana principal wetagwo Sister Lucy Ndongo na classmates ao kuri thukuru wetagwo St Scholastica Catholic School na Ethan enda usalimia mwalimu wenyu Sister Lucy Ndongo na wale wote mnasoma nao. Asante sana na gwehoka ruru sasa umeanza kujua Kikuyu todo nimeambiwa umeanza kupenda programu yetu ya Inoro. Na tuanatete twendete Inoro rucini hare hothe muri salimikeni sana na Mungu anawapenda na muende shuleni. Haya igethie hare Facebook negwe na andu eri atatu na negwe na mundu gwitwo Peter Maina hare Kenya Builders gacoka ngona githenya wa Kamune na ngona Jesse Shege na njugona mukudi wa Mudoro odumwe na Jenny Nelly na mundu gwitwo Doris Duta ndugina kijira umite mwena uriku Dondo adu wa Muruko na enda kuona na Gideon Jarageshe William Kibbs urajira siku njema uonekana asubuhi na leo tuko Githurai 44 tuko ndani Jemi Gatogo geithika muno na mundu gwitwo Pauline Gatama wirajira witagwo Dehado wetagwo Gaitheri Gaturi Muranga say hi to my dear family bare ya Gikonyo ya mwisho nigetha Kamau huti andu eri ni mundu gwitwo Eseshiro uyu ari kundu gwitagwo Kariobangi South araiga tuko pamoja sana Kamau oi ndero kugeithia mundu twiragira every day in the morning Bishop Mwai wa hali ya Jesus wina ocia twiragira every day in the morning. Asante ageitheka muno na atidia wega. Asante Bishop Mwai wa Jesus wina ucio ri ucio ni witu ucio. Yes shabiki wetu sugu neguo asante sana. Thome message imwe tu. Yes ndarikia guthoma eno ri nyue kahua karia karuru. Okay Kamau na Njoroge muriega turiega muno njitagwo Githaiga na ndiwiteithie Juja Kiambu County. Nie Defudi wa Mahiga na ngoretwo itari wira kuma hindiria nyumba ya goire Kirigiti Kiambu. Handu hothe ndathie wira tukaga tukarugamio ni National Construction Authority for almost 2 to 3 weeks dikoretwo wira na Defudi na njwe gwaka no NCA moka magaturugamia na tukaigatwo. Ni hakinyete handu ndingihota kuriha school fees on a rent ya nyumba. Ndauga ndiarie na ndiaritie muno nginya ngoneka ta ndirahenania no ti maheni ndiraria. Mugendeithia Ngai wa muoyo no amurathime. Ucio ni Githaiga ti muhoi na nderemetwo ni kuruta wira ari na uge wa kuruta wira tondu ni fundi Njoroge ndathikiriria no handu hothe mathie kuruta wira kuma ria nyumba ya guiria Kirigiti andu a National Construction Authority die ni kimokaga makametia kana makamoria mokaga makamaigata makamarugamia haria megwakaga makerwo mathie maigaga marenda atia tondu no maka ikoro hakiri kira metagia
ndatwirite na ngociria nä kä ria kä ega woria korwo no atwä re nä kä gä tagio no tå kä må teithia gå kä gä a na kä o tondå no angä korwo nä å hä gä rä ire wä ra-inä wake wa å bundi-rä wena nä wä ra wa bundi wa mahiga mawä maya mamwe nä gå thoma tå thomaga itugu na nä ho ndaiguä gå kä rwo horo wa yetagwo atä he å ndå kweragwo må ndå umenyete wä ra no ti kå hä tå kä ra cukuru ndä na maratathi no arute wä ra he å ndå yetagwo mekå heo he certificate gwacukire mangä tarä u no korwo nä wä gå twara ngari no ndå athire Kamau driving school kana Rucini driving school no nä å gå twara ngari å ngä kwo atä nä getha å gä na license andå acio he ndä mokaga andå acio ncie nä kä ndamba gå kä ra ngwetä rä ndå reka nä egå tarä ria andå acio ncie he ndä mokaga magakwä ra ngondå na gakobia nä gakobia kä gakoragwo ka helmet wacoka å kerwo anga ndå rä na kä anga ndå rä na safety gear wacoka rä ngä å kaigua anga ndå rä na kä ndå no nyå mba ä no wambe å menye nä getha yakwo rä nä ĩkoragwo gereire må taratara wa approval na approval rä rä u kaingä wä å ragia atä rä rä kaihonge cia thirikari citangĩhota kũnyitana cirute wĩra ciĩ hamwe Njoroge bundi agĩkorwo ndirahĩtia arĩhĩtwo mbeca nyingĩ nĩ 2,500 kwa mũthenya maheagwo between 1,000 na 2,500 ũguo watarĩria watuĩka foreman nĩ ũgũgĩkinyĩrio rĩngĩ 2 kana 2,500 koguo reke tu average ya ciringi 1,500 ngũbia ĩno ndĩrerwo ngũre rĩ nĩ ambia cigana wanamĩhe 2,300 ngũmĩhe nyingĩ nguo ĩno nayo ndĩrerwo ngũre rĩ kĩa buroni rĩ nĩ kĩambia cigana wanakĩo kĩheo ta hau 3,000 kĩega haya nĩkĩo kĩngĩ ndĩrendwo ngũre gambut na maratũ he maratũ meho onamo maheo 2,000 na kĩndũ kana ithatũ mereo ithatũ cia ithatũ nĩkĩo kĩngĩ ndĩrendwo haya toko he license hihi kandi ĩyo yao ĩyo ndiũ nĩ mbia cigana no matwĩre mbeca icio ciothe rĩ ciroka kĩndũ 10,000 twamwe na ndĩhagwo ciringi 1,500 ndĩna nyũmba ya kũrĩha ndĩna ciana irendwo irie ndĩna ciana irendwo ithiĩ cukuru ndĩna ciana cirendwo ciĩhumbe nĩ ciana ngũgũrĩra irio na nyũmba ndĩhe kana ngũthi kũgũra ngũbia ici reke ngũrie Kamau kĩndũ na gĩkĩ ũnjĩtĩkĩrie tu second gĩtondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ hĩndĩ ya license yaku ya expire rĩ ũtiganu waku na njerũ nĩkĩ hatirĩ nĩ mbeca nĩ igoti rĩkorwo rĩgĩethwo ti kũringana no wariganĩrwo nĩ gũtwarithia ngari nĩ igoti yani thirikari nĩ mbeca ĩkoragwo ĩkĩoya tondũ angĩkorwo nĩ wĩ wĩra nĩ ũĩ in fact nĩ gũkwenda gũke maũndũ mangĩ angĩkorwo nĩ indo ta ici ikaheanagwo nginya nĩ thirikari exactly nĩho tondũ nĩ cia gũteithĩrĩria kũruta wĩra wega kana mwene mũrandi we watũhe wĩra we gĩtonga ũraka apartment tondũ tuona ũrĩa maraka apartment marathũkũma o mweri milioni 10 rĩ ndũkĩgũrĩre andũ aku a wĩra indo cia wĩra Njoroge nĩ gũkĩhe wĩra ũcoke ũnjĩre njũke na hurubarũ ũhe wĩra ũnjĩre njũke na thimiti na gĩciko indo icio akĩrĩ ciaku we ũrahe wĩra tondũ angĩkorwo ũrahe 2,500 yĩia wakwa rĩ koguo thiĩ wĩra thikũ 2 kĩraĩ nĩgetha ngũre gambuti hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩa kĩ ũcoka mũndũ ũngĩ nake ũroka atĩ nĩ authority atĩ ndirĩ na ngũbia nĩyo ĩraka na ĩkahiga gagĩkũgwĩra kuma mũtwe kangwĩra nĩ ngamenya ũrĩa ngeka aburoni nĩyo yakaga ndirĩ kwonjake na ndangari ciakwa hau ũcirĩte wega biũ NCA nĩ ũngana tũgĩcokereria ndũkahiũkĩrwo Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ewe nĩ we 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩra ona itinaigana. Rĩu karĩ ũĩ mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. We ndicu we. Wĩra gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ tũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV.
Muigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens ne project iria ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Buroti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Haya. Kama uhe mundu wadariria njira atiriri ati andu a NCA ri National Construction Authority nio maheaga accreditation kana certification ya mundu athomera taru craftsmanship no andu mathia magathomera college kana agathia gathoma institution kana poly agathia gathoma uhoro wa waki building and construction we kuheo marua ma gwaka kana ni food wetikirikite gwaka no ru nie na nie njitikirio ndikarie uru mafundi maria maingi moi gwaka pio ati food ucio no gwaka ati no gwakire nyumba ona ta KICC ndari iratathio na rimwe ndari kindu angikuonia ndumwire agwakire ndumwire atiriri nduthio munengere plan ye ona no we kumithoma makiria na ajirie ta mundu wa moko agithii gwa akimenya wira ucio ewira-ini ucio ndari cukuru athiete toni ndatira na fundi wetagwo King'ang'i wa nahu haitu ri akendutite gwaka ni utagikijira ati ndingĩota kũiga level na ndingĩota gwĩkĩra ihiga kabiro na ndigũthi kũringia mũthanga na thimiti wathi kũria wĩra ri rehe maratathi ma kũrĩa ũthomeire no ũrĩa ũthomeire ri ona ti unyitaga kabiro na tu unyitaga giciko macoka makaheana wĩra ũcio aikaraga harĩa kamũtĩ igũrũ na ngari-inĩ nĩ wekiria na niwe onetwo contract ya milioni 5 no ndari muthanga agatukania na thimiti ona no kondoi oi thiori ati wagire gutukania hurubaro imwe na kina no ndangeta kunyitaga okaga mugathimo ogwo matukania mai agathie site ingi agatutiga ithuĩ tũgĩaka agatutiga NCA goka igatwira wapi karatasi yako no ti ati arugama haria ndaremwo gwikira ihiga riu ria riagiriire ati gwaka wakite uru ndiakite uru no kire itari ri ni gambuti ni indo icio cia kuruta wira na marua mao iria ni mbeca tondu marua mao marenda mbia ti ona na ninge ndacoka ndaga maratathi ndiathire cukuru no ni njui wira uyu na niguo thukuma naguo mukundeithia ati ata bururi nguhugio nginya ri Githaiga I feel your pain na niyo ni pain iracio ni andu aingi muno marutaga wira ta ucio thengi twambe tuthi gatheti-ini tondu mathana nginya ri bururi uyu nitwingire gatheti ya Daily Nation na ugikorwo wina idea njegega gutukira ya uria mafundi mangiteithika no twandikire namba itu SMS ni 22488 tuthi gatheti iriko ni no njokaniriri mafundi Kenya ngima haya Daily Nation na magie na chata na magie na mathie meyarie matige guthumburwo no bado makirute wira uria kwagiriire maruta wira mwega tondu nyumba ya momoka ningi koragwo thina mundu ria wambaga gutengererwo ri ni NCA ti fundi wakaga uru ni mwene ugaga twake na thigingi ni mwene ugatikire BRC floor yake ri ni na twikire hurubaro 10 muhuko wa thimiti ti thuoru fundi akaga ria rerwo ndikare kweyume no nigaga thiete fundi angioka gwaku ria kuragia ni wira uriku renda ndute nona kiu nikio kiuria kiria kuragia na ekaga uria wa mwira ota kinyuthi haria nyenjagwo ni mucioki anjuragia twenje ate ngamura yothe kenjagwo uria mwene uga tutige guthumbura mafundi tunasumbua nini kuhura kunyita bundling them in riu tarijira fundi agukite rucini na imire gwake niwe wihoketwo hwaini na mutu acoke uke we wa NCA mwirende kuruta wira na thuti na tai ya blue tuthi gatheti ya Daily Nation atereta karatasi yako ya ufundi toikara hau muno tuthi gatheti ya Daily Nation na iratwira uhoro wa ati kwina filthy rich andu ahonu andu marite makahuna njoroge no igua indo marari andu igana ni andu 5 ira kurari andu 5 na nio Mudavadi Duale Muturi wa Mutua na mundu gitwali wa Home andu acio mari 5 ri utonga wao average ni over 6 billion no mwe wao eno utonga wa aya giothe maturanirwo na gakira etagwo Wycliffe Musalia Mudavadi mwana wa Moses
Mudaba ari mundu wigatu muno hindi ya Moi ari minister ona Mudavadi athurirwo kwagire by election kureka ni Sabatia Vihiga Sabatia fafa waku 1989 ri hindi yo uya na miaka 28 ona akoretwo amwa university yari omundu munini Moi akimuhagira kuu athurirwo ambire agithurwo by election Moi agicoka kimutua minister koguo atwikire minister munini muno na miaka 28 na raiga kahinda ka miaka 33 iyo akoretwo akiruta wira wa biashara aka invest ma shares agacoka agakorwo na nyumba akite ciri mureaga rent na agacoka agakorwo ni ari ndege akomborithagia riu mbeca icio acokaniriria hamwe ciothe cio riu terehere cirokire ciringi bilioni 4 cio nicio mbia cia Mudavadi 4 billion Aden Duale nake araugire ni murimi wa ngamira arigire na ngamira 231 na ngamira cigoro by the way ngamira igoro gukira nduthi haya ena rũru rwa mbũri na ng'ondu goats and sheep agacoka ni ari nyumba cia gukomborithia iria ciothe utonga ucio waturanirwo ri no menye kama handire yuria kaneno ni net worth kana ni utonga waku wothe nginya mathire maturanirwo ho ni maheria mathire ihani weheretie mathire mahatie thire ni mweherie Duale araugire kwa mweri nyumba ciakiria komborithitie ri ni imuheaga ciringi milioni 10 every month koguo o muthenya ni 300 ma kindu iria thukumaga kuma nyumba ciake iria akite agakomborithia 10 million every 10 million milioni 10 Njoroge haya Justin Muturi na ndamwandikire message ya congratulations mena mutua Muturi egucokia ciuria wega muno Muturi endekithitio akorwo ari munene wa watho na aroiga utonga wake ni ciringi milioni 700 iria ciumite kuri uhoro wa urimi ni arimaga na uhoro wake wa wakiri kana legal consultancies na pension ya hiro pension ni yakirikitie miaka 10 ya speaker kai pension yari nene tamwigire ni uheo pension no ndironi handu hareragwo atiriri miaka 10 mithiru ri ni oritio kiuria ta giki hindi imwe no tonga wari ta nuthu ya ici riu ni kuroragio atiriri kai ciathie maita meri na ihenya atia Alfred Mutua aragia ndeto cia thirikari ya President Moi Kibaki niwe wari mwari wa thirikari iyo ndamumenyira hindi iyo Alfred Mutua ari spokesman wa thirikari ya Moi wa Kibaki ndio wamenyekire muno ari mundu munini ari mwanake niwe warehire kaundu karakana jivunia kwa Mkenya ni acokire agithurwo governor Machakos miaka 10 utonga wake ucokaniriria hamwe na ni ari mukawari araugire ciake ni milioni 400 ma kibau milioni 400 ma 20 filthy rich hustlers Alice Muthoni Wahome nake kuratika endekithite tuke minister wa mai ni mubunge wa Kandara na araiga atiriri ni ari property maigete na muthuri wake uria mahikanirie mari anini na makoretwo nake kaida ka miaka 39 na akaiga ucio tonga wao wothe waturanirwo ri ni 200 urari 300 me kindu no weheria mathire gatigara 200 maita wa riu Aden Duale ni aroririo atiriri riu we tondu ni watura uhoro wa ruru rwaku rwa mburi na ng'ondu na ngamira ari ntothie page 6 na ni twakuhe wira wa ukorwo ri minister wa defense ri na defense ni rega kunengerwo Kenya Meat Commission iri toko ru nyamu ciaku macio ria ba gutwara ku nicio tuto citurikio na igithijwo araugire acha ndekuthira influence yake kwira KDF igurage nyamu ciake ucio era ndekuruta no araugire atiriri he bata jeshi icoke jeshi-ini jeshi macoke barracks kambi macoke kambi wira wa uko kambi matige kuhuthika kuruta civilian duties no rikana hindi ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni turonire biraro cikiheo wira no rikana ogukwana wa NMS ni twaririkana ni turonete makiheo mawira matiganite ona kiro marugamire KMC ona KRA no acha ne buru KRA tio ne buru mane makoko kwa nyama na guku Nairobi na kungi uguo no ni nyona makiruta wira wega no Duale araugire macoke ki kuria barracks macoke kuria kambi Mudavadi ri he tundu twake tutokaga wega tumwe ghost cia Goldenberg hindi ari minister wake gena
ari mundu munene Mudavadi tukahende wa bururi no ateire tuthendi tuhete thendi tuorire mbeca we ciarehire mathina maingi muno guku he mugunda wa Kaburi ona 2007 he mugunda wa Kaburi wiragwo no aigaga atiriri aigire atiriri ati maundu mau ni mwehereirie the Judicial Commission of Inquiry ni onanirie ati Mudavadi ndari handu ahutanitie no we ni agwetanagio no horo riku ucio nake Justin Muturi gwatuika atiri no yari jaji ati jaji kuria Machakos ri ati ne ugite atwarirwo ihakiria milioni 1 arauga angikwa hari undu wa mumakirie ni ucio ati agetia milioni 1 araugire mau ni maheni ndari etie ihaki mutua nake ri ati he ngari agurire cia miago on the purchase of 16 luxury vehicles luxury niki ni ngari cia ni mirau miago ni yago thigo kena gateni cio rura ku Machakos ngari cio cia ikeno araugire acha andu mahuraga niki na tiguo arauga kwanja aneto milioni 140 agure ngari cia kuthirwo ni thirikari yake no akiuga atiriri ekugura ngari cia mutumba second hand ona nicio ingi tukiguraga akigura ngari cia ciringi milioni 35 ite atigara milioni 105 milioni 105 akigura ambulance iria cia tumire county ya Machakos ciana igatiga guciaragirwo bara tondu arauga atatuikite governor kwari maretwa Tanzilani na mwa aretirwo atia Nzilani ri ni muiretu mwanake ni Mwanzia mundu aciarirwo bara ri we mwanake wetagwo Mwanzia we mwiretu ugetwo Nzilani riu ciana gutiri ciaragirwo bara Machakos tondu kwina ambulance cirutaga wira cikoya murwaru mutumia akienda kugia mwana agatwarwo thibitari koguo andu aria marauga ati mutua ni yarĩire mbia cia Machakos ni ahuthirire mbeca uru ni igenyo maramwigira araugire aingira na marangenirie othe makiria marauga atiriri mwahitukia ni ndiukaga kuri inyue ona kuonania ndari arahitukio na bunge ndionire mehinya muno andu acio mararĩrio kamiti no ya andu 15 ria ndungithia una githuri mwahitukia my lords your lordship anene akona mwahitukia na nona hare mundu araikara nona uraikara gatagati uga face riri uga face speaker uyu ngino deputy boss Gladys boss ne deputy speaker deputy speaker yeyo ngimo no wa Sarah Kioko ni clerk of the National Assembly acting haru we haha umarorete wacoka mwena ungi wa motho wina andu no ungi wa motho wina andu kwina mutongoria wa ringi thini wa bunge na Kimani wa Icung'wa me hamwe na mutongoria wa ria nini Upio Wandai mne wa yorona haha na nio speaker rikia ri kiuria kiroka kuri aya ndonia mebangite wega kiuria kiracoka aya ngina memwona uyu ri uka speaker gadamo yothe ni amwe ni ageni ritwa riaku no nginya wikirwo ritwa riaku no he mundu ratira kihiuka hana cai agathie kakana you are very observant he mundu atuthiekaga muno na cai kuu aga thieka uria toro riu mutu araugire atiriri yake gucokie ho awona aheo wira ri thabarĩ yake ya mbere gukorwo guthie Saudi Arabia niguo kuria ciana citu cia iretu kana andu aitu manyariritwo matuko maingi muno ni arafu actually araigire ati andu 85 ni makuite kuria bururi-ini wa Saudi Arabia na ngiri imwe ni macoketio guku bururi-ini page 8 na page 9 turerwo umuthe naguo ni ameguthie hau wa mbere ni Professor Kithure Kindiki uria njata yake kuraingana na ngathĩti rathio na mbere kiambatagira andu makeyuria ni munyakari kana ni kuhige mugi is either a very lucky or a very smart person. Professor Kithure Kindiki ritamukago Kindiki aciarirwo 1972 na kwao ni kuria Irudaine village Tharaka constituency Tharakanithi athomeire watho na ni ari masters degree ya maundu megie horo wa ihoto cia muingi ni international human rights law and democracy na PhD in international law watho wa kimabũrũri iria ciothe athomeire kuria University ya Pretoria South Africa no atanaingira siasa Professor Kindiki ari murutani kuria University ya Moi na University ya Nairobi na ahotirwo ciarera ni Rigathi wa Gachagua gucagurwo running mate wa President Ruto no kuririkana na aga guthurwo ri ni akirereirie ona nigite ni andu anga ni arakarite kaiga ndekwenda gugathura gukaruta wira ungi we guteithiriria tu campaign acoke atige wira nuona gukiririria kuri igai riu tu urakiamurirwo akora ari minister wa maundu ma thini wira uria urarutagwo ni Fred Matiang'i umuthe
kĩndĩ kĩnĩ ũranjĩrĩria thaa ithatũ na nĩkĩo tũtarĩ na kĩmũrĩ. Haya, ũcio ũngĩ gũkorwo nĩ Professor Njũgũna Ndung'u. Professor Njũgũna Ndung'u hĩndĩ arĩ kĩrĩa governor wa Central Bank nĩguo? Na kũratuka nĩ mũndũ mũũgĩ na maũndũ ma mbeca rĩu nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ tũgwĩkĩra mbeca atĩa mũhuko. Ũngĩrora Professor Njũgũna Ndung'u wonaga hana ũũ? Ahana ũũ atĩa? Maũthĩ magũkũ thĩ. Professor Professor Njũgũna Ndung'u nĩahana rĩrĩ nĩ egũthiĩ kũhana andũ aya Equity. Yes, mũno tiguo? Mũno nĩ egũthiĩ kũhana andũ a Equity nĩguo. Na Professor Njũgũna Ndung'u rĩ nĩ Ndung'u rĩ kũngĩ ũĩ? Nĩ njũĩ Njoki Ndung'u. Nĩ njũĩ Ndung'u ũngĩ warĩ wa University ya Nairobi. Nĩ ũngĩ no kwĩyũria ndũĩ rĩtwa Ndung'u. Ndung'u nĩ rĩrĩene no kĩririkana na hihi nĩ magĩtarĩ no nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Rĩu nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ egũtũruta atĩa thĩna-inĩ ũrĩa twĩ naguo wa mbeca. Thĩna ũyũ twĩ naguo wa thirĩ naguo tũgwĩka atĩa tũũrĩhe na tũũrĩhe ona ihenya nĩgetha twanji gũsave. Nĩ ũndũ ũngĩkĩhota ningĩ gũsave ũtarĩhĩte thirĩ. Rĩu nĩ imwe cia ciũria iria kũũrio na ũhoro wa gũkĩria biacara na nĩ oĩ maũndũ maya reke ngwĩre. Hĩndĩ ya President Kibaki arutire wĩra smart na araiga atĩrĩ nginya ũrĩa tũrengagwo magoti na policy itũ ya wĩgiĩ ũhoro wa kũrengwo kwa magoti nĩ arenda kũmĩrora. No ende kũmĩrora. Rĩu ciũria ũmũthĩ ciokorwo ciĩ na cama o ta cia ira. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Davis Chirchir. Chirchir nĩ gũcoka aracoka mbunge angorwo nĩ ekũhĩtũkio tondũ ona korwo mũmbunge harĩa kabere. Ti mũmbunge yani ndundu-inĩ ya maminista sorry. Aracoka ndundu-inĩ ya maminista ĩrĩ gũcoka aracoka. Na aracoka wĩra ũrĩa arutaga akĩamba gwĩkwo tũndũ tũtarĩ twega akĩeherio tondũ nĩ warĩ minister wa mbere wa energy thirikari-inĩ ya mbere ya Uhuru. Na rĩu wĩra ũcio noguo arendekithirwo nĩ President William Ruto acokio kũrĩa kwa energy. Energy nĩ rĩrĩ nĩ maũndũ ta ma thitima nĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra maguta kĩũguo. Rĩu nake ndegũkĩũrio ciũria no rĩu niĩ ĩrĩa njetereire ũmũthĩ nĩ ashangazi wa taifa Mekatilili wa Menza Aisha Jumwa akiulizwa maswali na Mishimboko. Na abire nĩ arĩ Kanjũra anjirire Kanjũra kũndũ gwĩtagwo Takaungu. Takaungu agĩcoka akĩingĩra akĩrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kĩa Malindi na akĩhota na rĩu nĩ egũtuĩka mũmbunge tondũ arenda gĩtĩ kĩa gavana na UDA na ndanahota mwena ũcio wa Kilifi. Ena gacira ga mada ena gacira ena tũcira tũmũgũmĩire nĩ ekũria ũrĩa tũgwĩka tũkuona tũkũigua ũrĩa gũcokia. Aisha Jumwa ahetwo wĩra ũrĩkũ? Arendwo arute wĩra wa kĩrĩa ĩtagwo atĩa mũingĩ wa wĩra wa mũingĩ minister public service wĩra wa mũingĩ. Ĩyo ĩngĩ njega mũno ya ũmũthĩ nĩ ya Moses Kuria ararĩ mũmbunge wa Gatundu South ũrĩa ũhetwo wĩra wa minister for trade investment and industry. Na nderagwo Kuria maũndũ mau nĩ amoĩ. Maũndũ ma wonjoria nĩ amoĩ na nĩ tũkuona ũrĩa kũruta wĩra nĩ tene ũkiuga kũrĩa ti kũruta nĩ gũkorwo gwĩ kũhũthũ gũkĩra rĩu nĩwe rĩu ũroria ciũria na rĩu kĩrĩa kĩrarorwo rĩ kana ngathĩti handĩ andĩkĩte wega raiga atĩrĩrĩ atĩ Kuria oĩkaine nĩ womonga tĩ nĩ mũhũrithania. In fact mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge arauga atĩrĩrĩ we are seeing a lineup of people known for ethnic profiling. We are seeing warlords, hate mongers, men and women battling mega corruption cases and those who are known for opposition to positive change. Atĩ nĩ tũrona andũ angĩ makoragwo makĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega ya gũcũngĩra ngũĩ. Tũthiĩ page 2 tondũ ũhoro nĩ ũhoro mũritũ mũno wĩ page 2 nĩgetha tũthiĩ no nĩtũkũhiũha kidogo. Page 2 kũratuĩka harĩ andũ 10 andũ ana nĩ makoragwo na thĩna na makĩria tũraria ũhoro wa andũ ethĩ na nĩ thĩna wa meciria. Ũhoro wa mental health kama ũthiĩte na thĩna kana ũgima mwega wa meciria nĩ ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno. Mamwe ma mathĩna marĩa maragũmĩra andũ aitũ anini nĩ kĩndũ kĩretwo social phobia. Social phobia Kamau ango ndĩramĩtarĩria na njĩra hũthũ na gĩthũngũ kĩrĩa ngũnyita kĩa na ihenya na psychologist kana counselors nĩ mekũnjĩra rĩ nĩ ũhoro wa gwĩtigĩra gũthiĩ mũingĩ-inĩ. Ũkona mwana ndarenda kumĩra handũ, ũkona mwana waku no mũritũ ndarenda angĩrwo nginya ageithia andũ no anjirie kũinaina. Ĩtagwo social phobia, ndarenda gũtukana na andũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ general anxiety disorder, ũkora mũndũ ena kĩagago gĩtarathira.
ucio ngi ni major depressive disorder ukona mundu ndari ndware ndari ndwaro na mwega na no mundu munini iyo ngi ni conduct disorder mundu ndarata kwiiga ta mundu kana ndareka mundu manene kwa ni mundu wa kawaida iyo ngi ni post traumatic stress disorder PTSD ino ni kindu ringi gitura ikugia wagereire haya undu ucio ngi ni attention deficit na hyperactivity disorder ni undu ucio iyo kona mundu ndarakidiria ni mamwe mama thina kana reka maundu gukira uria kwagiriire ango ni gukena ukona akenerurukire ango ni gukira agakiraki ni mamwe maundu maria magomeire rika riri inyinyi na ni maundu mekwenda marorwo na njira nene muno na to guku Kenya ni thi yothe andu aitu ethi ni mekwenda kwaririo na kuumiririo nginya mahote na mathina meciria Kamau nduri njamba ati ugi atiriri ati ng'ania no ahote gutoria ni undu wake na ona ithi twi haha turi andikia mohoro ni turugamaga haha tuikaraga haha no tugiagwo ni meciria no tugiagwo na kigagago no tugiaga thina wa meciria guti mundu ungiuga ati ni njorua ya undu ucio ithu tutwaragwo tari ithi mundu agia thina guti expect ati mundu no akorwe na gathina guti expect ati ithi kama mundu no ukire ugo wirwo rehe kina wage wagirwo kona shoko ndito asha wagire gwikara ta mundu in fact mundu akwira ngombera ngirigire mwire nduri na we TV ine enda kuga we nacio ni kumuma wa muma ri we ni we we wenda kuwi na meciria make matingingira maiciri mako na we TV ni orucine na nduri na ngirigire ungine ona ngiagaga ona taru ndikire na fuliza na ndiramaka na we TV ine yes I'm a human being normal kwanza ona ndigiconoka kuga ati ndina thiri na ni wo interview aga andu aya I'm normal ona ugo niguo kwaragia but twi normal ru ndakiro haha atiriri kaundu ingenda tumere for instance adolescents with poor mental health are more likely to take drugs no mundu ina mathina macio twarikaniria ri no aginywe drugs kana ahuthire dawa cia kurefia get pregnant while young no agie ihwe munini drop out of school are mone kurikia thukuru and engage in risky behavior na akorwo agikara mitugo itari miega kana mitugo ingithukia muturire wake ngigo muturire wake gwatini na hatire na tofauti ya ahiretu na anake othe guti utari thina othe ni undu umwe yes haya tegithiri tuone bicha haha ya riri mwikuirwo mukuirwo Gladys Shania ni muteti kuria Kiambu arethaga giti kia umanire ari bawo-ini na mwikuirwo mwenzake uretwo Maurice Bogua ni wacio mukuona hau bica-ini ni mararehirwo igoti-ini muthenya wa ira matinero metike thitango tondu mwena wa thitango raigire ndurikitie uthuthuria na urendaga uheo thiku 14 nigetha urikie uthuthuria tondu ni cira maraigire ni cira muritu no magacoka makauga jaji aramera ihi twamuhe thiku 7 mande mucoke haha riu mundu gwitwo Gladys Shania aratwarirwo kuria Gigiri borithi ni kuhingirwo thero nake mundu gwitwo Morris ekuhingirwo ha muthaiga thiini wa kimya kimwe macoke muthenya Jumatatu hau kianda mwiritu weho wa uria waigire warutire rito ria ritagwo Rigi G etagwo Miss Ivy Chelimo niwe wokire na rito ria Rigi G riria gutambura kana riria kumenyithania mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua deputy president ni aretirwo na ira maracamania na ni ekuheo wira kwa office ino ya deputy president Rigi G riu nirio rito na regire direct rito riu kuringana nake no etagwo it was not a bad name it sounds melodious the youth have taken to the name and it is good they are connecting with the country's leadership in their way koguo riu Rigi G ne Rigathi wa Gachagua tuthi page 12 turikia na ngatheti ino na ona town andu ni ahutu to kuria migunda-ini tu ungithi town cia Kajiado cina ngaragu page 12 tariu thousands of Kajiado County residents living in urban areas are facing starvation twina andu aingi muno aitu ahutu kuria Gongu Kiserian Ugataru Ngai na Gitengera town me town na ni ahutu haya ugiga nyumba yaku tondu kwangu nyumba ikoci cia ndoro ri thiko ici ndungiga irio nyumba-ini yaku ndungiga you cannot store extra food in your house these are destroying part of your mad world houses to gain entry and steal na ukagati kuya ni kuhe mundu muhutu utegekatie rukira aya mareka ndungigura kiria metuere ni ugure mutu no ri ono thire wa ruga ngima mutu atigara ruga ucuru wararia mutu ucio no kugirwo na meguka matharie nyumba yaku to ni ya ndoro yani guku ni kiria mwaruga gikario na gigathira na indo igathambio kama gutire kindu kiruta ngaragu haya itura ritagwo kia ng'ombe andu mara forwo kiria wagura ukiinuka
na ndunagura ati indo cina kiria ringi wagura indo cia tumaguta twa 10 mutu wa kiria uguo nona ukiinuka ri kwi nyanake irohia andu kia ng'ombe ukaguthwo kiria uma kugura gia kuria the aged aria akuru aitu people living with disability aria mena mawathe and orphans andu ciana cia ndigwa kana andu andigwa can hardly afford a meal a day matingĩhota kũgomania gĩa kũrĩa ndonire rugano rwekĩtwo nĩ Mashiri Makapombe ira Citizen TV rugano rwari na kĩeha kengure my friend kana gekĩrathi nyokarigwo gakirĩra gakiugĩrĩria aracokara nĩ ndroni ramuete kũndũ ndarigirwo kũu no Kenya kũmũ ngwĩraga atĩrĩ nĩ tũhĩtagia mũno na nĩ ndĩrakena mũno andũ a mohoro nĩ mareka ũguo atĩ Kamau thaa ici nĩ tũronania maũndũ ma bũrũri wa Kenya maũndũ ma ũrathiaga ũkamona Al Jazeera na CNN rĩu tũramonania na nĩ gũkũmenyeka atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria ũrĩa twagĩrĩire kwĩhũnia tondũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa ngirigaca Kajiado kwĩna makĩria ma ng'ombe nĩ ng'ombe na mĩciĩ 150 ng'ombe gũkũ iragwa mbũri iragwa ĩndũ waciona haha yani nĩ gũthira nĩ maroria tu maheo relief food mũmbunge wa Kajiado no thetagwo Ngogoyo Onesmus Ngogoyo aiya ta Ngogoyo arauga more families in urban centers are facing starvation mutukone na kuria ilbis na kuthini nginya town ici cia Kajiado andu ni ahotu na ng'ombe na mburi kune gukwira akua kumitereke ngwire turekeria hau nĩ ndo amathaa nĩgetha tucoke na ngathĩti ya twakinyirie atia ha no he ndona we KTDA nĩ kũhutĩtie kidogo page ya mwisho back page KTDA na niki KTDA kurathie niki kuraria niki kiraria kingi kwena andu ari marauga ni wanene kuo kwena grupu ya David Ishoho tu koragwo director munene kekate akira kana kie watho tondu kwena grupu igire njoroge kwa KTDA ni ona ni ndemutukanire ni iriku ai tokio Ishoho ri kuringana na rĩa tuonire ri okay tathi na mbere tareke nyite ucio ngi no urakora andu eri maikarire ukira njikarire KTDA gutirathie wega ona hanini kwena grupu ya David Ishoho iria yuritie jaji Shasha Muita arute watho wa kugiria grupu iratongorio ni Peter Kanyago iria yaingatirwo December 2021 ne rakire muneo bona fide directors a KTDA kuna grupu ya Peter Kanyago na grupu ya David Ishoho ne gatheti omuthiro iga interestingly one of the individuals listed by the Ishoho-led group Paul Mwangi Kagema as a director died on August 11th 2021 Kagema was the chairman of Gasharage Tea Factory in Murang'a County until his demise. No kuratuka no director wa grupu ino ya David Ishoho. Na yo grupu ya Peter Kanyago irauga atiriri tutirauma wabici tuthiko. Na ithuĩ anene ake KTDA tutiko turathi. Kaguthiaga atia uguo kurathie. Tũrekeria hau nigetha tucoke na ngathĩti ya The Standard. Yeah. Grupu nĩ igĩrĩ na gũtirĩ roima. Tutiroima aria genao tutiroima aya hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road bei nĩ 380,000 makutano bei 295,000 deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000 tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000 deposit 30,000 electric fence Maina Dhitima Zippo title deed ni hapo hapo Thibone 0740 888 Dagmar Lawrence we promise we deliver. Dan Bill uyu akenetio nĩ ndũi nĩkĩ tukiaria ũhoro wa kwĩyenda rĩ angĩkorwo nĩ ngwenda kwenda mũndũ ũcio ngĩrĩ njagĩrĩire kwĩyenda
wetekera guthii uhiki ucio niki tondu uhiki ucio ni turathii mami weka yotanaigua maundu maria mothe uga iguru ria Prita tutiguthii uhiki Utungata wa HK Ng'ang'a Interdenominational Ministries uria utongoragio ni muthikabu munene niwe Dr. Harrison K. Ng'ang'a hamwe na Lefred Lucy ni marakurehera mucemanio munene wa injili witagwo Mega Tent wa hema kiharo-ini kia Kasarani Laulet Gardens. Mucemanio uyu ni ukambiriria mweri 19 nginya mweri 23 mweri uyu wa 10 kwambia thaa 4 cia rucini nginyagia thinacara cia hwaini. Inyuothe muri anyite ugeni. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wabata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Tuko sawa hapa. Yes. Tuthine wa mbere na gatheti. Tuthi gatheti ya The Standard. Twari kiari ni nguthi Gatundo North twari na mweshimiwa Elijah Njoroge Kũrũria. Nawe ucoka tutware na Naivasha. Jane Kihara mubunge wa Naivasha. Good. Yes. No agatugutira tugicokera ici cia milioni ya hasa. Ati bata gutira tugicokera tondu muthe ni twakimera nginya andu ara maratanya gukorwo magikarira giti nigetha morio ciuria no turore kwa Uhuru nake president ali tayari arari na mĩciĩ mĩingĩ angĩthie nĩ angĩrathire mũciĩ kwao Icaweri nĩ arĩ mũciĩ kuo Icaweri nĩ kũrĩa Gatundo South nĩ angĩrokire gũikara mũciĩ wĩ haha ũrigaine na State House nĩ wonaga tũgĩũka wĩra nĩ wona mũciĩ wake tũgĩũka wĩra nĩ angĩraikarire kũu nĩ angĩrathire kwao Gĩceha Farm kũrĩa Naikuru na nĩ angĩrathire gwake Nyari kũrĩa Mombasa no arora rĩ ngwĩciria arona ekuritaira muciĩ wake we kũrĩa Transmara county ya Narok itura ritagwo Olol Mongi kũrĩa ena gĩthaka kĩa ĩka 1,000 nĩkuo aronwo nĩkuo arawatinda ona mbica ĩno ũrona haha agĩtwarithia mbathi rĩ nĩ mbathi erire cukuru uretwo Patakilat Primary School amerite nĩ akamagũrĩra mbathi niwe ĩno aramatwarĩire na nĩ ũramĩtwarithia mbathi njega mũno ya cukuru rĩu aratinda mũgũnda-inĩ ũcio wake na ũngĩenda kũmuona rĩ thiĩ kuo kahũa-inĩ kahũa-inĩ nĩ aroimĩra gũceracera na kwaria na locals. You can even share drink. Okay. Gacai. Data. No munywa gacai nake hwaini. Arafu mugunda wi handu riri abetiga hanini. Haria ariri rucine na hoine ni arona nyamu wega cia Masai Mara. Cikiuma Tanzania igioka Kenya ikiuma Kenya igithi kuria ukahumuka wega. Na of course Kilimanjaro. Ona ni handu hathaka muno na ni araka mukawa wa agendi. Niguo. Riu mundu gwitwo Senator Leda Morekina arauga riu we niwe Senator wa retired President Uhuru Kenyatta. Tondu ni Naroko guku. Ni Naroko ni ku araikara na arauga atiriri we are waiting to share the proceeds of retirement. To editor president era hiro to retire marenda ati mariage na waratinda ku mugunda-ini wake na ni kundu kwina ng'ombe cia nyama ni kundu araruta wira mwega muno ti muboeku aca ebise na mawira make Saturday go weekend aratinda game drive no game drive nike gakuona agutariria game drive eda Land Cruiser ngare na kada murata ko etagwo Samburu ri Samburu ni ari Land Cruiser kiuwe muda tikaragira haha iguru
wathi ukionaga nyamu yeah. So Uhuru Kenyatta is enjoying his retirement. Haya, he ndona page 6 hau kianda fiore page 6 hau kianda na no kwitukira ri no rikane handu harehete thina muno haria barabarani ya bypass area kwe Taj Mall. Taj Mall. Ndahona haria Taj Mall ndamiona. Nikiyeka. Mwene Taj Mall riga ati hau akite tondu ni acokire githario ri. Na kwanja umenya yatharirio hagicoka agitigara ningi handu hanini ga part kanini gatura kagiaga andu na ngucio nako ni thirikari. Nicio arenda ariho. Ni gutharirio hau na ni agurite. No thirikari riga hari ha muingi. Nikio hatharirio nigetha barabara iyo yako. Na hagiite andu ma engineer magoka barabara iyo barabara iyo ni itagwo atia? Outer Ring. No, ni Outer Ring. Ni kianjithia ne kantana na Mombasa Road. Ngathiti ono ni nduma mau magitwakira. Mamothe nitagucokera turorekana hena undu turacokera. Ti undu turacokera. No hena riri kana hena undu turacokera. Ti undu turacokera. No hena riri hena kigomano ngoda tuhutie kia riri ria kope. Yuko kuria wendete gwitagwo Sharm el-Sheikh Egypt. Page gomano kedore horo cia page ke. Horo wa ndeto cia Sharm el-Sheikh. Igenda cihituke. Nikuo tuthia kuona riwa rigithwa. Kana yuma ngatheti-ini ya Nation hihi. Ati wagita kigomano gia kia urumwe wa mabururi kigie horo wa ucenjia wa riera. Toko ringi ni ngatheti iyo ingi. Ino ndionete. Na no ire kenyererwo nayo ndire na choice. No nginyagia onayo itikire kuya mutaratara wa ukorora uhoro wa riera tondu twimwe maburi mana mahutitio ni ugaruruku wa riera. Hatiri undu tuthi back page 40. Nake ni mutiwe page 40 ya gatheti ya The Standard. Aya ni andu a mundu gwitwo ahuria mubira wethakira timu ya Man City no kai nake riu gwika iro mitigo ihana atia niguo ni to mutugo to mundu na mutugo wake. Surely bicheo goko tikororia aya goko tikuo kororia goko tikororia kimioe hau goko tikororia goko tikuo kororia reke tuone kana tukuona ka gatheti-ini tuone ni page 40 ni page 40 ya lead ya ikoroni ukota kuona page 40 ya gatheti yo ya dana shora dana roria dana roria daroretie dana roria etagwo Erling Haaland ona gutika niwe utongoretie na haha arekirio aroire muthuru wake o kiria mahotwo ni timu ya Liverpool muthenya wa Sunday ugo niguo araikara muthaki ucio wa mubira danacora hau goko tikororia na ni mwanake munini ni mwanake munini ugwitwo Erling Haaland na Arsenal niyo utongoretie ligi ino ya Ngeretha kuringana na gatheti iratariria na timu ya hena mundu reto he coach wetagwo riri Ralph Hasenhuttl. Ralph Hasenhuttl ni coach wa timu ya Southampton. Na timu no arathie ikarirwo muno ni mathina maria mekuo. Ha Chelsea ni roneka ni cokereirie mayo irari njuru ni kurokura maundu maria marito. No Liverpool ni ronanirie Man City, Liverpool ko ta Man City ni ronanirie Man City no ihotwo thutha wa mibira mingi muno matarahotetwo. Niko gondo cio ni natumire Arsenal ikoroni gutongoria ligi nginya weekend ino ingi yothe igithira. Aya kaira muheshimiwa hiya kiretwa microphone okia tugeithia ri. Ni ngoda kugeithia Babakata anaitwa Jimmy Stima kuria mairo 4 kuria Nyahururu. Babakata Jimmy Stima ageithika muno alafu ru ninge ngakirwo fikisha salamu watu wote wa Arsenali waambie bado tuko juu ya meza. Amesema hivyo ni John Carter wa Njohi. Ni uramwira dire na script akajira ci hau Arsenal. Ukienda gwiciria ni aramini ati ari kumbe ni iguru ria meza. Juu ya meza. So Carter ni mu Arsenal na ni mukenu muno. Ni akigeithia Babakata Jimmy Stima na mafans wote wa Arsenal. Wewe supporta timu yako? Answer the question. No ageithio ni mundu gwitwo Dr. Kamau Alanet. Dr. Kamau Alanet aranjira atiriri twarikiriria kwira uyu ri tugithie ritaya tukaingira urimi ni veterinary abe tukaingira urimi-ini ni tukurima no tabe twire kiwe Karori wa Faragu arakwira atiriri ndimuthikiririe muno ndikutu sijatarira interviews ya CEO Kirinyaga ni nanyitaramini atia mundu gwitwo Karori wa Faragu tondu ithariri twira thikuri Gatundu North kuria turacemania na Elijah Joroge mweshimiwa wa Gatundu North Kũrũria na kuu nikuo Kũrũria tikonge nikuo kuu ene
Kũu nĩkuo kũrũria. Kũu nĩkuo kũrũria. Ndũreke oke akũgeithie. Haya. Arabu rĩ wanjũrikana ũhoro wa kũrĩma. Ona ũtuĩka nĩ waruga kĩũria gĩakwa. It's okay. Gĩatimire supportaga. No kũrĩma nĩ kwega mũno. Ndionire ngathĩti ndathomaga nĩcio nĩ marĩ rĩmwe maũndũ ma ũrĩmi. Andũ meho mararĩma na gũkũ Machakos kũndũ gĩtagwo Yata. Na mararĩma na maĩ. Mathiĩte mathondekaga tũtegero twa maĩ magekĩra iratathi na thĩ nginya maĩ ma kĩguo. Nĩguo. Andũ acio marauga matuire maheagwo irio. No ũmũthĩ ũyũ rĩu ona nĩ kwendia marendia nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Marĩmĩte spinach. Spinach ndaihu gũkĩra guoko gwakwa. Nyeni nene gũkĩra rũhĩ rũrũ rwakwa. Mbembe. Na nĩ na maĩ tu mau ma gũtega marĩa nginya maria. Rĩu ũhoro wa kũrĩma nĩ ũhoro wa bata mũno. No kĩrĩa tukĩgiragia tũrĩme nĩ maũndũ merĩ. Number 1 kwaga maĩ, number 2 kwaga mũgũnda. Njoroge. Nĩ tondũ tũrĩmaga mũgũnda. No rĩu ũtarĩ naguo rĩ nona nĩ ũgũkĩritũhĩrwo kũrĩma. No mũngĩhota ona mũnyitane ikundi. Mũgĩe na mũgũnda mũgũthe maĩ. Kũrĩma gwĩ baida. Kabisa. Ndakũra ithaa rĩa thigĩrĩ tũgũkorwo na mũmbunge wa Naivasha ũgwĩtwo Jane Kĩhara. No ithaa rĩrĩ ndĩrona ndĩrenda kũmũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo kana ndĩmũtige na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Njoroge na kũu nĩkuo kũrũria. Kũhana atĩa mheshimiwa? Kwa mũno makĩria. Ndĩrona nginya wĩna badge ya bunge. Kũu nĩkuo kũrũria. Nĩkuo kũu. Ĩno ĩkĩragwo nĩ ISM arĩa mathurĩtwo me independent central. Tondũ no ũmwe. Netagwo Elijah. Kũrũria. Kũu nĩkuo kũrũria. Ona ta wĩhũgũre o ũĩ. Tuone badge ĩyo. Yo badge. Ĩno. The only member of parliament elected independently in central Kiambu County. Against a number of how many? Against Kiambu ni 12. Na central ni central yothe. Kũu nĩkuo kũrũria. Ĩni. Kũu nĩkuo kũrũria kama. Kũu nĩkuo kũrũria. Kũrĩa gwaku kwĩna gĩthobokoni. Yes. Kwĩna Shania. Mang'u. Kwĩna Mang'u. Na Gĩtuamba ward. Na Gĩtuamba. Yes. Kũu ndĩraigua nginya ona kuo ng'aragu ĩkuo. Kwĩna ng'aragu no ti nene mũno no ĩkĩrĩ kuo. Na maũndũ ta wagi wa mawĩra. Yes. Ĩni. Asante. Karibu sana. Nĩngũthikĩrĩria rũgano rwanyu na Kamau. No nĩ kũrĩ na thĩna ũmwe gatũndũ no. Insecurity. Ũhoro ũcio wĩkuo na nĩ twathoma nawe ngathĩti-inĩ tuona ũhoro wa kũndũ andũ maratunywo irio makĩinũka. Gatũndũ rĩ karĩ kũ mũndũrũme aroragĩirwo. Ũyũ woragwo na atĩ mũhara-inĩ wa nyamũ. Nĩkuo. Githĩ ti Gatũndũ? Na mũtũ ũcio wake nĩ ndiraũĩ. Kĩndũ kĩrĩa tũkũmenya nĩ atĩ ũcio ti mũrũgamo wa Gatũndũ North. Na mũtumia ũcio ti wa Gatũndũ North. Nĩ wa Kĩrĩnyaga. Nĩ gũka. Ũguo nĩ mĩtugo mĩũru ĩrehetwo Gatũndũ North. Ũcio ti mũrũgamo witũ. Kũrĩ andũ ega. Aitũ nĩ ega othe tũtũraga na thayũ. Sawa. Thengio mũno nĩ tũgũthondeka ũhoro ũcio. Asante. Rĩu nĩ watũtigana kũrũria. Kũu nĩkuo kũrũria. Todo Ginlad, riu nimokete na offer moto. Imagine leu Ginlad, marahigura Summer Green Estate Phase 4, brotiria maredia 685,000, na nimaraheana cash discount ya ngiri 50 kuri andu a mbere 20 aria mekugura cash. Na wega makiria ni ati nimarakunyitithania na financial urihage kahora bila stress. Broti cire 5 minutes drive kuma Juja town na guthie guku nota kuvucia kwa ritho. Farafara inyoroketio kunyorokio na matatu gũkũ nĩ 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724252828. Kaine ũcio nĩ ũratũma wĩnyite ũthĩa ũkwo atĩ ndanoka. Nĩ tũrabatara kũmenya nũ naũ ũraingĩra thĩinĩ wa wodi. Ona ndagĩtarĩ aya na andũ a mũciĩ tũkwenda kũmakũrĩra maitho. Ici nĩ thaa ciana woka wĩra. Ndatinda haha na ndirĩ ndĩrakuona. Nĩ hĩndĩ woka kati hĩndĩ woka. Thĩ ĩno nĩ nene mũno no thĩ yambagia na niĩ.
koguo ri maundu maria mothe ndiretererwo njike nie ni nie njagiriire kwiyambirira tondu thi yambagia na nie mundu wothe wiyendete na mundu wothe wina utugi hariwe mwenyewe niwe wikagira